Wega ta wega muiso muiso Joyce wa mama ni aritie sigi thigi thigi iria arakuruhanitio na ni anikite na agakumithia na gutomithia na njira nene jakara ya maitho matune iria iramuitiriri acid uthio hakuhi atumume na mutumia ucio ni uyu witagwo Katerina Murigi uria ni murugi wa kambuni itagwo Leo Delicacies. Joyce andika rwendaini rwake rwa Facebook ati: Hello, my FB family. Thank you for your prayers, calls, SMSs. I really appreciate you guys. I thank God I'm well. I'm home. Gutire mugwi wa bara uharirio mudu muthingu ukagasira wira ini waguo. Uyu niwe urafagire mifango miyoru. Gai uria hoyaga aro muigwira tha na arekira emoji sia kulira maithori maingi kiondorita. Noni Joy ni uria yuria tiriri. Katerina arakinyire kurwa na Joyce atia. Reke gutambrukiria kamukwa kau wega. Kuringana na uhoro uria urekereirio ni muhiuhia wa sai wega tugukunenda-ini ugwitwo Martha Mwihaki wahinga ati Wanja asali niwe uranyitire Katerina ugeni ndumo-ini iyo iria irari kuria kirabu-ini gitagwo Chivas Lounge ka Good Road utuku wa kiumia mweri 25 uyu wa 9 September. Na ati akinya Katerina araikarire haria haraikaragwo ni ageni agitio ni ho VIP na haragirirwo guikarwo ni andu megatu na kwoguo arangiri atatu maroka kumweheria hau no nake Katerina ararega kwehera hau kaimana na hau ni ho jikanirio ya miario iranjiririe na ona harakinya handu Katerina arabia kuoyo na iguru akieherio hau kia hinya. Na haha niho ararutire gacuva karari na gasi na arambiriria kuhuhiriria rierainĩ ũndũ ũrĩa ũtarerĩgĩrĩirwo. Katerina nĩ aracokirio arahurio tangi mahiũ na arakinyio gĩceceni-inĩ kĩmwe gĩa firithi kũrĩa aracokire kũrekererio na bodi ya ciringi 10,000 na arerwo aroke igoti-inĩ ũndũ ũrĩa ataneka. Ona kũrĩ o ũguo, Wanja asari nĩ areganĩte kaimana na ũhoro wa atĩ we na Katerina nĩ mowaine, akiuga atĩ okorwo nĩ amũĩ, Katerina nĩ eyumĩrie auge ũrĩa mowaine na Wanja, na ona nĩ ararekereria gathenema gaka, harĩa aroiga atĩ ona ahũrĩrwo thimũ nĩ Katerina, tiwe ũramĩoire nĩ mũthuriwe ũrĩa wĩtagwo Nyoko. Niĩ reke ngwĩra mũhiki ũcio ndimũĩ na mũndũ angĩenda namba yakwa gũtirĩ kũndũ atangĩona. Ũguo na akĩhũra thimũ rĩ ndĩranengerire mũthuri wakwa. Nikapatia Nyoko nikamwambia this number ni namba mgeni, hebu shika uchukue usikie ni nani. Aroria Nyoko, mweko. Okay, Nyoko akamrudishia to Chivas. So si, Nyoko vile alimwelezea tu kama mtu innocent, ati ni modo ke, ni modo tuwaine, atodereshiria ni modo tuwaine. Na akakuja, muhikiosho kitu kia bere arokire gwika, arokire aroria terere, Wanja na Joyce meko, just that. Aigira kuria Wanja na Joyce meko ri. Arasoke, aigira theini ere, aroka raikarathi, aroria terere, we woka haha weo. Akasema, okay, mimi, ni ate todoria wikarite haharihite biashiga na jikare umesikia so ni dem alikuwa tu mnini aya na kuringana na mwenekirafu niyo arahurire hwai na kuhura thimu iria arahurire thimu cihana tari cia threat todora jiria ehe ndina call log sisi ya nyu agake ginya kihura ginya missed call iyo urona ead kitu ya dha vita agana kira ri ya muthenya tukirecord na mwaganu wa gacara so haikuwa tinini todo missed call iyo ri ndirageragia gwetha namba iyo irari iriku nikapiga by mistake ikamfikia if kama yenye nikapiga by mistake nikitafuta hiyo namba ikafika akapiga ewa jana mwatiga mwahigira thiini na keke nikamwambia oh niwe sasa hapo juu tulikuwa nao watu wa media wakaanza kurekod sasa huyo. In fact, awase wa media kama wanaweza toa hiyo nini. Awase wa media kusikozo wanaweza toa hiyo nini. Meariyo tura alidie. Mina weza takatua itoe sababu iku kwa simu. Tadudu wa hurari, tura ile ginya meariyo na adoashi wa media.